No nyende nawe murata wi hau haku muci urorere TV ino itagwo Murata wa Ngai. Ni TV ina maundu mega na ni TV ino kwe bururi-ini ungikenda kumithikiriria hau TV-ini no kumicaria na ni ukumiona na tugikenaga ni muno makiria. Eno ni Murata wa Ngai TV. Jitago Daniel Munyao guagira stage ya Kibo GSU mwana guthira Thika ndiragira mohoro ma Murata TV muno thaa imwe na thaa mugwanja na thaa ithatu cia hwaini. Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngatho ni thaa ithatu cia hwaini guku ni kwa Murata wa Ngai TV jito mushiro wa Mwangi ndacokererio ringi tukuma kari kwa tento gucemania cia cemania na twarikia gucemania mane mohoro ma thaa ithatu reke twamukire matemo ni gatulike thiini wa riboti cito maria tukuhaririirie hwaini wa umuthi. Kenyans may not be able to understand that. It means in our budget there is a hole of 1.1 trillion shillings. Kenya iri hatikaini ya kumagwo ngombo angikorwo no ikombire nigetha kuihuriria bajeti. Makauga matiri marihwo marupurupu kao ni cimameta gratuity ya miaka ĩtatũ mararikirie. Arimu ana thari county-ini ya Murang'a guthie na mbere na guteta. Gutikondu ithie tungikoma. Na mwaki gutunyuka mwena wa Kirugu ya county-ini ya Kirinyaga na gutiga hathara ya mamilioni ma mbeca. Na hatiri undu tagaja riu tuingire thiini wa riboti citu na ni ati thirikari irabanga gukomba ciringi tiririoni 1.2 niguo murigo uria a Kenya megukorwo magititika hamwe na njiarwa ciao. Undu uyu utumite na kuiga Kenya hatikaini ya kumagwo ngombo angikorwo kuona no ikombire nigetha ihurie cia bajeti. Muthurimi wa mathabu augite mweri wa gatatu thirĩ wa Kenya wari ciringi tiririoni 12.8 ithatu. And I ask this government, do you want to break the record of borrowing? I think the better records to break are the records of good governance, not the records of profligate borrowing. With a fiscal deficit of 1.1 trillion. So Speaker, for those other Kenyans who may not be able to understand that, it means in our budget there is a hole of 1.1 trillion shillings that we either borrow domestically or borrow external. Father Ndindi Nyoro was our chair of the Budget and Appropriations Committee for 2 years. Therefore, if this government has borrowed for 3 years, 2 out of the 3 years, it is my brother Ndindi Nyoro who presided over that borrowing and budgeted for that borrowing. When I served Kenya as the chairman of budget, there was no single illegal borrowing. The illegal borrowing called securitization started in the year 2025, and that is on record. I want somebody to tell me what was the total debt 2023, 22, 23, 24, 25. And then you show me where things started going nuts. Even as Kenya is borrowing over 1.2 trillion every year now, and 4 billion Kenya shillings every single day, any development they can see and touch is actually not out of this borrowing. Any ongoing road in Kenya is another loan on the site called securitization, where even the debt committee in this house has never had even a single document relating to that illegal debt. My brother, I know you want to look for an opportunity to do clips, TikTok clips and Instagram, to people out there who do not know
what we know in this house. And that is why, Honorable Speaker, as you had guided my brother, he should not use the floor of this house to mislead the public out there, because he knows the truth. The challenge of unfair financial architecture that, limits access to development capital in the capital markets, where Africa pays at disproportionately high interest rates compared. Na Waiguru nionanetie dalili cia kunyotera giturua kia Deputy President hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Olkalau, uria wagaruru Waiguru augite na erite muingi ni kufatara amunyite mbaru akirongoreria gukorwo ari mutirithia wa mutongoria wa bũrũri mwaka ukite. Waiguru augite o ta uria atumia mangikorwo mangihoko muno hari gwĩkĩria mucina kura ni hari githurano kinini kiria kia Olkalau kiria giukite. Uguo noguo angihota na angihoka atumia kumunyita mbaru mwaka ukite. Kurehe gavana wakwa, gavana nyendete muno, ngire mutikimoi miji kati miji sawa kana ndari sawa, atumia me sawa kana matire sawa. Kuria Kirinyaga ni aturuteire wira na tamu yake nikerathira, na riu twi andu a Kirinyaga tukite kumumagaria aumagare bururi nigetha athie agateithĩrĩrie president wira. Okorwo ni university raigo na university yanyu ndĩrĩ yarĩ kaithuĩ twandĩkirie rĩu nĩ go expand to expand. Na hau mbere ndirenda kwamba kũgwetha nĩngacoka twarie hau mbere nditindaga kuria ngathĩti-inĩ Kirinyaga njugaga wĩra wakwa wĩke atĩa warie na ũnjarĩrĩrie kũu ona itekwenda kwaria cia 2027 nĩngũmwĩra mũtumia ndangĩmũhĩngĩca. Na inyuĩ nĩ mwamũrathima mũrĩ atumia athi harĩa igũrũ agateithĩrĩria president wĩra nigetha ona atumia marũgamĩrĩrwo harĩa igũrũ. Kirinyaga na ithuĩ nĩtũmũneanĩte na nĩ mũĩ mũmbi nĩ kuga nĩwe nyina wa rũrĩrĩ. Kũ nĩ hĩndĩ mũrahoya thibitarĩ wa level 5 ithuĩ twakire tene level 5 na twakire na mbeca cia county ti cia national, tũgĩkĩra nginya macini cia ICU na HDU. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratongoria mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, mwena wa atumia, kĩndũ gĩtagwo maternal health bũrũri wa Kenya. Nĩ mwanyonire kũrĩa State House kĩheo gĩkĩheo nĩ ũndũ ndĩ mũtumia na nĩ njũĩ thĩna wa atumia. Ndaigua nĩ egũka oka, you are most welcome. Oke warie na ithuĩ twĩ sawa. Wĩra waku nĩ ũraria kana atĩa? Wĩra nĩ ũraria? Ona nĩ ndĩreciria kũrehe atumia aya Kirinyaga meonere mũndũ wothe ũkwenda gũthiĩ Kirinyaga nĩ maendelee. Mathina maria matungitio arimũ natharĩ na ICD matirĩ na muthia. Ndeto ya ica ikuhĩ kũrĩa mahetwo marũa ma kandarathi marĩa marauga mathingĩrĩirio gwĩkĩra kĩrore hatarĩ gũthererio kĩrĩa kĩrĩ marũa-inĩ macio. Makĩaria marĩ wabici-inĩ ya seneta wa Murang'a Joe Nyotu maugĩte thirikari ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩhinga matũ gwakinya nĩ kũmarũmbũiya arimũ aya. We shall now introduce a surcharge when you do not prescribe and dispense medicine. I will make a deduction of close to 38% of your claim. That money will be held by SHA, and the Kenyan will be sent to a pharmacy or another facility to get their prescription. The patient has seen a doctor, the patient has done some tests, has done this, but at the tail end, the patient does not get the medicine. SHA will not reimburse that component of medicine if the patient has not been given. So we're telling Kenyans, if you have not received the medicine, go back to the facility. Na tugithie na mbere nĩ atĩ ministry ya hinya wa kũhũthĩka nĩ igĩte gĩikaro na nyiti itemi a iganda bũrũri-inĩ na kwaria marĩa maramahutia hamwe na thogora wa maguta. Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi augĩte nĩ mariguithanĩirie na ene iganda ũrĩa wĩra wao ũgũthiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga, akĩmerĩra thirikari nĩ kũgũithia thogora wa maguta mweri ũkĩte.
shall now introduce a surcharge when you do not prescribe and dispense medicine. I will make a deduction. Productive sectors and lowering the cost of doing business generally, in line with the commitment made by His Excellency the President. The government will ensure a further reduction in the diesel prices in the next monthly review, recognizing that diesel powers transport, agriculture, manufacturing, and the wider economy. And as discussed by Waziri, we've come up with proposed solutions on how we can come up with sustainable tariffs that are competitive, and not just at regional level, but also global level, to make sure that we can sustain investments in this country. Na kumana na ripoti hiyo tutapotukirikare kale mbere ni gucokere na mangi maingi. Eno ni Murata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tumenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonaga maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Amaretwa makwa ni Honorable Mwarimu Karanu ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Murata wa Ngai TV, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ, kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathũra maũndũ ma gĩũteti, nake mũhunjia kũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo mũthenya wa Kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Murata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti, ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Hello guys, mimi naitwa Paul Kamanda Njoroge, the head waiter wa County Pride Hotel, and today we have a very special guest wanaitwa Murata wa Ngai TV, Kuga na Mwika. So if you are not watching this TV, don't miss a lot, because they have each and everything. Na kama uko na biashara yako hapo hivyo, unataka kupigia advertisement, uko na nini yako unataka kupangia program hapo hivyo, advertisement na kila kitu, always consider Murata wa Ngai TV, because here ni Kuga na Mwika. Are we together? Eno ni Murata wa Ngai TV.
ndacokereria na tuthii na mbere na riboti na ni ati andu atano ni mekiritwo guko mutiro-ini wa barabara ya Mafanga mwena wa Bungoma uria urakuruhaniria matatu ya athii na turera imwe aria mereronire mutino uyu namagereirie na nimaragereirie guteithia indi atano ao marakorwo makihuruka guku angi makihenyukio thibitari kwamukira urigiti. Imekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6. Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu tumetulia hata na mapipi zetu. Tukasikia tu nje pakalia pum. Tukauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway wacha tuende tukonfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka mwapurangetu tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara hapo tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer. Imefurukana trailer imefuruta hiyo Eldoret Shuttle paka kwa mahindi huko chini. Na hiyo Eldoret Shuttle ilikuwa na watu makasoma imebeba sijui natoka Nairobi. Ilikuwa inatoka Nairobi. Tukapata hapo tukajaribu kusaidia sana ngalau mali hapa, lakini maaskari wametunyanyasa sana. Mbona wachukue wa raia wa kwetu na wamekuja kuponya watu? Yes. Kama ni serikali angekuwa yeye ameanguka na hiyo kitu tungemsaidia. Watu wanatoa ribia maisha sana. Hii barabara imekuwa mbaya sana ukitokezea Mabanga, sababu hapa Makotoni katikati ya Bukembe na Mabanga kuna mteremko ni kali sana. Sasa tunaomba serikali ikitusaidia ikaweza kutuwekea matuta at least hao madereva wakitoka Mabanga sababu ni mteremko, hiyo speed wanaweza wakareduce. Wenye walikuwa wanasaidia wale ambao walikuwa wameumia kwenye matatu na walikuwa wamekufa, kusaidia kuweka mili kwenye gari la polisi. Na kwa hiyo hali polisi wakadhani kuwa hao wanataka kupokonya vitu kwenye trailer ambayo imeanguka. So tunaomba tu serikali ikaweze kuachilia wale vijana ambao walibebwa na kupelekwa ndani kwa sababu hawakuwa waibe. Hii nini hawezi bomoa hiyo trailer. So tunaomba serikali ya Bungoma ifuatilie kwa ukaribu sana vile wale vijana ambao wameshikwa waweze kurudishwa nyumbani. Na tukithie na mbere ni ati tuthi kaunti ya Kirinyaga ni ati nene cia mwaki ni yofanirie nyumba imwe mwena wa Kiruya na gutiga aikari na hathara nene guku makirimo ni guthara onake aikari maugite mwaki ucio uthukire kuma nyumba imwe na riria igeria ria kuhoria mwaki ucio ugerithio kuhorio igutha ria kororikeringa higana ni atiriri muingi mwicigo-ini kiu gia Kiruya ni uritie thirikari gukorwo gika mituki na mwena kuongerera ngari cia kuhoria mwaki nigetha mitino tene gakorwo gitangikirwo mathaa maria magirire. Riboti na Madigito Amoro. Athara nene muno, nyumba citu ni ciabia, indo citu ni twabirwo, tutigwa gukoma, utikundu ithi tungikoma. Kinyagia ciana gwitu na ciana guku cukuru utikindu ciana ni ciabirwo nginyagia ma uniform utikundu ithuĩ tungithie ora stade ngithi kuoya gitaruru nyumba nirio ngorerie ndakora gwakwa mwaki urire mbukite nginya mabati iguru twaje kuga mbuto gitaga andu no tutinahota gu save kindu onake ndaburo ndero nyumba neirapea ndoya maundu tari itheru ndacoka ndoka ndakora kwina ndugu kuingi na mathimo moto na tongoria ma mithemba ndakora makivoria mwaki. The Department of Disaster Management in Kirinyaga County ni atu fail muno tondu kiu ni kindu kia emergency maundu ama emergency na ngari ya mwaki ageriro kuma baba wax guka Kiruya boys na uyu kana ngari bune ndagikigire ona fire engine itinoneka kindu kiria kiabota kuoneka ni ndu ni gakari ga gwitiriria mayo gukarori uguo ati niko goka kuboria mwaki kwa niko gafiro no riu nginya bandu bagutumira ngari ya mwaki twatumira ngari ya mai kogwe tire na pressure kogo mwaki uraburo na gutikondo urabura tondu ngari ya mwaki iratuika ni athukire ngari ni yoka no itiuma ngari ya kuboria mwaki tondu gaka ni ka proti kanini muno gutuika no kabie na tucoke tugerie kuboria mwaki twina ngari ya mwaki arafu
mugondo uyu nyitete rui koguo na ngari ya mwaki ngiagira ni mangiburire mai kuma rui magori mwaki koguo njuge county government ni atureti down na kumanagia na riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga ni riboti na kia hamwe makiria nyukona na indo cia mamilioni cikorwo cikiheana ciathira riu andu acio magitia riu andu a wendi mwega hamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga emakwetha thekoro ningi kimarorera maundu macio no wega ritana riu marakorwo magiikia ni undu wa ngari cia thima moto na ngari cia kuhoria mwaki nigetha county government ya kaunti ya Kirinyaga korekene kewe ngari nyingi makene nigetha guthitira miaki ta ino njikario ringi kereka ria keri ngocokere na riboti cia mathako. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wamaritwa njitagwo Wiru riu nĩ rita rĩa wĩra nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo nĩ twagia mũtambo ũrĩa Murata wa Ngai ũcio nĩguo tũrĩonaga Murata wa Ngai ũrotũra Murata wa Ngai nĩ kuga na gwĩka. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Amare twatĩkagwo ani wachito nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero na aikari a gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Murata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na eroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Eno ni Murata wa Ngai TV. ndacokereria na rĩu tũmũreka riboti ciĩgiĩ mathako na mbĩtĩka ciĩgiĩ World Cup cigĩthiaga na mbere gĩtarũ kĩa Africa rita rĩrĩ kĩrakorirwo gĩgĩbunja rekondi kuona kĩrutĩte timu 10 kana mabũrũri 10 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Ũcio nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra mũno kana wa kwĩrahĩra mũno makĩria na rĩu meharĩria maya magĩthiaga na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Mbĩtĩka ici nĩguo cikũhũrwo Shafi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico na kũrĩa mbĩtĩka ya mbere nĩ gatagatĩ ka bũrũri wa Mexico na bũrũri wa South Africa. Reke twambe tuone mbica ũrĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩgetha tondũ ndakĩona titigĩtie o ndagĩka o 30 tu peke yake nĩgetha mbĩtĩka ĩno ĩkorwo ĩkĩambĩrĩrio officially thĩinĩ wa Mexico.
niguo maundu maikarite na ni ati kwa ndagika-inĩ ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico na kĩono nĩ hĩndĩ maũndũ makĩhana ũguo kũringana na mbica icio ũrakorwo kĩu nĩ kĩharo kĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico naguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ bũrũri-inĩ mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mbĩtĩka kwambĩrĩria thaa 4 gaturumo na rĩu nĩ atĩrĩrĩ ndakĩona timu ici cierĩ nĩ cirutĩte ona kana first 11 cia arĩa megũkorwo magĩthaka na nĩ atĩ ndakĩona hekĩrĩ na marĩtwa ta mũndũ gwĩtwo Guterres na bũrũri wa Mexico na first 11 ya bũrũri wa Mexico marĩtwa me ngumo mũno makĩria wa thikũ ũrĩa timu nayo ya South Africa wakokĩrĩ na andũ ta Timo Kena na hamwe na J Adams mane marĩtwa me ngumo mũno makĩria mathakagĩra ligi citiganĩte thĩinĩ wa thĩ ligi iria ngwĩraga nĩ Bundesliga kĩrĩ na Serie A kĩrĩ na ligi ta League 1 Division oro hamwe na ligi ta English Premier League na ligi ici kana timu ici igĩrĩ cigĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩona timu ici cierĩ kocha wa timu ya Mexico mũndũ gwĩtwo J Aguirre hamwe na kocha wa South Africa mũndũ gwĩtwo H Bruce aya erĩ magĩcemania timu ici igĩrĩ cirakĩonekana mũno makĩria nĩ timu cina ũhoti wa gũkorwo ningĩ kana timu ciarĩ cirakĩoneka ci strong mũno makĩria timu ya South Africa nĩ timu ĩkaga mwega mũno makĩria na timu ya Mexico nayo nĩ ĩrĩ ngumo mũno makĩria timu ici ciarĩ hĩndĩ ciacemania timu cikoragwo cigĩtitimũrana mũno makĩria na rĩu twetereire kuona ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tuone maumĩrĩra megũkorwo mahana atĩa citigetio ndagĩka nini nĩgetha gĩkundi gĩkĩ kĩa group A kĩrĩa gĩkĩrĩ na Mexico na timu ĩno ya South Africa na timu iria ingĩ tuone maũndũ megũkorwo maikarĩte atĩa thĩinĩ wa group A kũrĩa kũrĩ na timu ya Mexico, South Africa na South Korea o hamwe na timu ya Czechia timu icio 4 mũthenya wa ũmũthĩ Mexico na South Africa mahingũre kĩharo nĩgetha mbĩtĩka ici cikorwo cikĩambĩrĩria kuma mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ na mbere na kwĩrorera na gũikara haha tũkũmenyithia mangĩ maingĩ megiĩ mĩthako ta mathako maya megiĩ mbĩtĩka cia World Cup oro haha thĩinĩ wa mĩtambo no tũrĩ kũmenyithagia marĩa maumĩrĩra maragĩthiĩ na mbere na riboti mwanya ciroka kuma nja wa itoka cia Kenya zitagwo macirwa mangĩkorwo na hwainĩ wa kĩrathimo.